Mwathani arogocwo muno. Umai mwithare ni tondu thino ni iroka kunuhu. Ukiri mwega ndagika-ini ino na ithaa riri. Wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina ngatho gucokeria Ngai ni tondu wa kunjitikiria ngorwo ndi haha rucini ruru mathaa-ini maya ngiuga Jesu ni Mwathani. Ngai witu arogocwo muno na Ngai witu aroneneha muno. Rekei tuhoe nigetha tuthie na mbere. We wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga na wi Ngai wikarire giti gio thigu na gio theru. Ngai ndahoya kugitirwo niwe, ndahoya kurithio na kumenyererwo niwe. Thambia na utherie na thakame ĩrĩa ĩraitikire mũtharaba igũrũ, thakame ĩrĩa ĩtoragia hinya wa ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtoragia hinya wa mũcukani, thakame ĩrĩa ĩtoragia hinya wa Saitani. Niyo ndetheria nayo, niyo ndatheria kĩrĩndĩ gĩkĩ nayo, na niyo ndatheria kĩgongona gĩkĩ nayo. Thakame ĩno nĩ ĩrĩ ũgitĩri mũnene, thakame ĩno nĩ ĩrĩ ũhotani mũnene. Thakame ĩno nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ mahinya maku makusimu, nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ hinya wa ndaimono, nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani, nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hitha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Jehova hotanĩra, hotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, o ũrĩa twĩrirĩirie nĩ ũtũhotanĩre, nĩ ũtwarane na ithuĩ, na ũtũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Tũtigithũkanie na mbara ciothe cia mũcukani, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia ndamathia, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia Saitani, tondũ nĩ atoririo o tene. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, tondũ ithuĩ tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme, tumĩte thutha njamba ĩrĩ ũhoti, tumĩte thutha njamba ĩhotanaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, we wĩ Ngai utacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũkoretwo na ithuĩ kiumia gĩkĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ngai na ũgatũhe hinya na ũkareka tũrũmanĩrĩrie na ũkareka Ngai kĩgongona kĩa matwarie kiugo gĩaku. Nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno Ngai wakwa. Nĩ thengio nĩ kũhotithia gũkorwo ndĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ thikũ icio 4. Nĩ thengio Mwathani. Nĩ thengio nĩ kũmenyerera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na kũmahotithia gũkorwo marĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ tũkĩnyitanĩra nao Mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa, twakwambararia mũno Ngai, twagũcokeria ngatho mũno, tũigane wagĩrĩire. Nĩ ũtũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ na nĩ ũrũĩte mbara citũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ũhoti nĩ waku na ũhotani nĩ waku, na kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe thayũ witũ. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, twĩrirĩirie kũhotanĩrwo nĩwe, kũrũĩrĩrwo nĩwe, kũhithwo nĩwe handũ tũtangĩhinyĩrĩka nĩ ndamathia. Jehova Ngai kĩgongona kĩama na handũ tũtangĩkũranĩka, na handũ Ngai kĩgongona kĩama tũtangĩkinyĩrĩka. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Twĩ mawĩra-inĩ maitũ korwo wĩ Ngai witũ, korwo tũkĩruta mawĩra twĩ hamwe nawe, na ũkorwo tũtongoretie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ tondũ wa tha ciaku na wĩhokeku waku, twĩiga wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na nĩ wega nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwanyu, nĩ wega nĩ tondũ wa kwĩrutĩra kwanyu, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũrĩithio nĩ Ngai na kũmenyererwo nĩ Ngai na gũtugwo nĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ njũĩ kũrĩ ũrĩa thomete kiumia gĩkĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na kũrĩ ũrĩa ũiguĩte, kũrĩ ũrĩa ũtaũkĩtwo, na Ngai nĩ akũhotanĩire. Bwana asifiwe sana. Na niĩ nĩ ngenete nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ, ona akorwo rĩngĩ hihi nĩ rĩriganagĩra mũno, rĩkoneka tarĩ ithaa rĩa tene mũno, no nĩ ngenaga nĩ tondũ ithuĩ tũkoragwo tũnetwo cabi cia kũhingũra studio live kuma thaa 11, na nĩ ithuĩ Ngai akoragwo ehokeire kĩgongona mathaa macio, tondũ nĩ ithuĩ nĩ wĩra. Ngai witũ nĩ Ngai, we nĩwe mwene wĩra, nĩwe wĩhingũragĩra wabici, nĩwe wĩhuragĩra wabici, na nĩwe Ngai ehokeire wĩtongoreria wabici. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũhoti wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na mwĩkaribu sana o kũrĩa mũndũ arĩ, o bũrũri-inĩ ũrĩa mũndũ arĩ, o itũũra-inĩ rĩrĩa mũndũ arĩ, na o harĩa ũranjĩrorera ũrĩ, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai wa igũrũ, tũrũĩrĩre no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ kũrĩ na andũ aingĩ matũmĩte prayer request cia andũ ao marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ, na nĩ wega ariũ na arĩ ithe witũ kũrũgamaga mwanya-inĩ. Angĩ nĩ kwandĩka mandĩkĩte, ndirikanĩra mami witũ, ndirikanĩra my brother, ndirikanĩra baba nĩ araunire accident, na andũ aya othe matongoretio nĩ Diana kuma Nyahururu, mamu wao aretagwo Jane Wambui. Ũyũ ũngĩ matiandĩkĩte marĩtwa, andĩkagai marĩtwa ma andũ arĩa mũrenda tũririkane na mahoya, tondũ nĩ wega ona kũmagweta na marĩtwa. Rĩu ũrĩa wandĩkĩte o rĩtwa nĩ Diana Wambui, Jane Wambui, Diana kuma itũũra rĩa Nyahururu. Ngai witũ amũrathime, Ngai twaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya matũmĩte prayer request kĩgongona-inĩ. Mwathani angĩ nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, angĩ nĩ aciari aitũ, na angĩ nĩ arata aitũ, angĩ nĩ athuri aitũ na atumia aitũ, na Ngai kĩgongona kĩama andũ arĩa twĩtanĩtio nao. Ndanegena na Jane Wambui moko-inĩ maku, ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndamwarĩria Ngai kĩgongona kĩama kũhona na kũhotanĩrwo nĩwe. Jane Wambui wĩ harĩa ũrĩ, ndatherio ũtũũro waku na thakame ya Jesu Kristo. Ona aya angĩ othe matũmĩte prayer request ya mĩrimũ, o gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ ndaria kũhona, ndaria hinya wa ũtoorania mathibitarĩ-inĩ, ndaria wĩhokeku wa Ngai mathibitarĩ-inĩ. We Ngai ũhotanagĩra andũ aku, hotanĩra andũ aya. We Ngai ũrũagĩrĩra andũ aku, rũĩrĩra andũ aya. Mũthamaki, ici nĩ ndwari cia kwĩgocithia, reke rĩtwa rĩaku rĩkorwo ho ndwari-inĩ ici. Wĩonanie mũrĩithi mwega. Nĩ kũrĩ handũ aku Ngai kĩgongona kĩama me thibitarĩ makomete, no makomete nĩ tondũ wa mehia na mawaganu mao. Ngai twahoya wĩtĩkĩre kũmohera mawĩhia na mawaganu mao, nĩgetha moime itanda-inĩ cia thibitarĩ.
ndaria kuhona iguru ria athuri aya, ndaria kuhona iguru ria atumia na anake na airitu ona ciana cia ngenge. Wi Ngai uhonanagia na wi Ngai wikaga maundu manene, wi Ngai wigocithagia na akeyonania. Ona ithuĩ Mwathani no tũrĩ andũ twĩna ũhoro-inĩ marwarĩte, angĩ marwarĩte mĩrimũ ya ngoro ona ya meciria. Mahonie Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ kũrĩ marwarĩte mĩrimũ ya gwĩtanga na gũtangĩka, mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Aya othe marwarĩte mĩrimũ ya ngoro mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Wĩ ũthamakagĩra andũ aku mathamakĩre, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Wĩ ũhithaga andũ aku mahithe, no marũĩrĩre no mahotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na ũhoti, wĩgocithie we Ngai wa igũrũ. Tondũ nĩ ũrĩ hinya mũrĩithi mwega, wĩonanie mathibitarĩ-inĩ mothe marĩa andũ aku marĩ. Jehova marute kuo, ũmacokie mĩciĩ-inĩ yao. Na arĩa makoretwo me mĩciĩ-inĩ marwarĩte, mahetwo marũtha nĩ mandagĩtarĩ mĩrimũ yagĩte makerwo mathiĩ magakuĩra mũciĩ. Ndaregana na roho wa ikuũ, ndaregana na roho wa mũthiro, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, ndagũtĩĩa mũno mwene ũhoti, ndagũthaitha mũno Ngai wakwa, tũrũĩrĩre no tũhotanĩre mĩrimũ-inĩ. Ndagũcokeria ngatho tondũ we mĩtũrĩre ĩrĩa ũrahũrirwo nĩ ĩrakuire mĩrimũ itũ yothe, na ngetĩkia nĩ tondũ wa hinya na ũhoti nĩ ũkũhonia athuri aya, nĩ ũkũhonia atumia aya, nĩ ũkũhonia anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ ũkũmahonia Ngai. Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa matuĩrĩirwo gũthira matigũthira, arĩa mathĩrĩirio gĩkuũ matigũkua, arĩa mathĩrĩirio wonje matikuonja, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona aya twĩnao Mwathani nĩ kũrĩ andũ maretanga na magatangĩka mũno, Jehova no makarwara mĩrimũ ya ngoro, mahonie tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ kũrĩ makuĩte ngoro, nĩ kũrĩ magĩte mwĩhoko, nĩ kũrĩ magĩte thayũ. Jehova Ngai maririkane no matoranĩrie. Rũa mbara citũ ciothe Mwathani, tondũ nĩ twagaga ikeno itinda-inĩ iria tũtindaga, nĩ twagaga ikeno mĩciĩ-inĩ ĩrĩa tũrathimĩte nayo, nĩ twagaga ikeno mawĩra-inĩ marĩa tũhete. No Ngai tũiguĩrĩre tha na wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani, na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, reke ũtorania waku wonekane. Ndamaiga moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũtũririkanĩre andũ arĩa othe marĩ na maruo na mathĩna. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Ngai witũ aririkane andũ arĩa othe marĩ mathibitarĩ, na Ngai witũ aririkane andũ arĩa othe marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ. Onawe Ngai akũririkane wĩ ũretanga, wĩ ũrethumbũra, wĩ ũraigua ũguo ũkaigua ta ũtaiganĩire, iganĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Wĩ ũraigua ta ũtarĩ mũkenu, kena nĩ tondũ wa Mwathani na ũcanjamũke. Wĩ ũrona ta ũtegũtoria, ona waga gũtoria we nĩ ũtoranĩirio mũtharaba-inĩ nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Ona niĩ nĩ ndĩraigua ta Ngai witũ, Bwana asifiwe sana, ngaigua Ngai witũ ekĩte maũndũ manene mũno, ngakinya handũ ũkaigua ta ũrorwo nĩ hinya, no ũkaririkana Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Tarĩu kwĩ hĩndĩ ndĩragĩte thayũ mũno nĩ tondũ wa bũrũri, kaiguaga hena ũndũ ũtarathiĩ wega, no kaigua ngoro yaku nĩ yacaya, ngoro yaku nĩ yaga thayũ, ũkarigwo Ngai witũ ekũ,
agakwira ndi haha ndiri kundu thiete ukagia na hinya ukagia na kuumiriria ukagia na thayu na ukagia na gikeno onawe ni ukinyaga handu ta hau ukaigwa ni worwo ni hinya ukaigwa ni warakara na no urakario ni family no urakario ni andu anyu no urakario ni andu aria murutaga wira nao no wage hinya ni tondu wa mami wanyu baba wanyu no Ngai akuhe thayu na akuhe gikeno. Bwana asifiwe sana. Kindu kiria itangienda ni wirigu ona nie ndingienda kwirigu. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai akurathime muru na mwari wa ithe witu na tondu kaingi na kaingi ugeragia gwika wega ugekora ugika uru Ngai agutoranirie tondu kaingi na kaingi ni wethaga thayu na kuuthingata no ukawaga thayu ucio wawetha ukawaga Ngai arokuhe thayu Ngai arokuhe gikeno. Bwana asifiwe sana. Tondu kaingi na kaingi ni wethaga gikeno ugetha gikeno ugakiaga ukageria kumathia gikeno kia Ngai ndurakiona ndurakiigua Ngai arokuhe gikeno. Bwana asifiwe sana. Muciini waku ndukanamakio ni mbara iria iri kuo ndukanamakio ni uru uria uri kuo wira-ini waku ndukanamakio ni uru uria uri kuo ndukanamakio ni mbara iria igukiriire cia andu aria murutaga wira nao. Ngai witu ni akuhotaniire. Ni kuri andu urakorire magigucukaira na magigwita ciugo nduru matigakumakie. Ndukanamake ni mundu gukuruma ndukanamake ni mundu gugwita ciugo nditu ndukanamake ni mundu gukuorota ndukaigue wina thina. Menya Ngai ari hamwe nawe. Mundu ucio urakuruma niwe utari hamwe nawe no Ngai ari hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Nijui ni wagite thayu na gikeno ni tondu wa maundu matiganite. Ngai akuhe thayu Ngai akuhe hinya na uhoti. Bwana asifiwe sana. Andu aingi nimona ta mategutoria na ta mategutwikania kiriti giki kia nduma ugutwikania thui imake ugutwikania thui imake ugutorania Lecho Allen ugutorania thui imake ukuhotanirwo thu cina-ini. Esther Mwangi ni waigua Nancy Wanjiku na Sara Musai mugutoranirio ni Ngai. Ino family yaku ndigo supportaga igana kwa igana. Yonaga mundu muritu mundu mukigu ona ngikorwo mariaga kuma moko-ini maku kana makanywa moko-ini maku ndugecirie ati ni magwitigiraga. Matingiaga kuguthinikania matingiaga gugwika uru. Uguo ndukorwo ni hinya thie na mbere no menye we ni gwitwo wititwo no gathurwo ni Ngai. Umenye we ni kwambarario wambararitio ni Ngai. Ndukae kunoga na ndukae gu complain. Mwathani arogocwo. Ino ni kuri andu matangienda kuona ugikira hau ukinyite. Ndugetikira kuohererio hau ukinyite. Uga ni nguthie kuraihu na ni ngutobora thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri andu marona riu ni wega na magakubangira riu ukuire hau. Nona riu hau uri tondu ni uthire muno ni ukurire muno riu marenda ukuire hau na makabanga mathiko. Mere ndugukua hina wira mwingi muno utigaritie. Bwana asifiwe sana. Na ni kuri andu matunganaga gutiri undu ungi mangika no maririe ndeto ciaku no makuhoeire uru no makwendeire ndiro na mitino ona ngi no makuhoere nyama ikanua igwe
nigetha ona ndukare wage guteithika, ndukamake na ndukage hinya, ukira wiribaribe na wakorwo wina tumaguta wihake wega wikare wi mundu mururu, ugithii rugendo thii wi mururu. Mwathani arotuiguirira tha muno. Ngai witu ni mwihokeku. Ni kuri andu mangiririria kamutu kau gaku gaitike, no na kamutu kau gaku gethito mangienda gaitike turarire na kamutu ni kuga maundu maingi. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu matangienda gukuona wi bururi-ini ucio mahoyaga ugacoka ri ati kayu tangitungana na undu wa gutuma ndipoto nduku ndipoto uguikara kuu ugocithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Angi ni maigua manogereire makaigua ta mangicoka mucii, ndugacoke utathondekete handu haku ha guikara na haria urirutaga mbeca ciaku cia retire. Tutirabatara guku mundu roka oe kabakuri ambiririe kuhothithia kana uke haha wambiririe guthiururukia macani na micibi. Ehe, ruta wira no menye ni ugutorania na ni ukugia na kindu giaku gia kuinukia. Bwana asifiwe sana. Ndugetikire guka guku takite kanyumba kamwe twiri tutatu tuna tutano na wake nyumba cia goro no igwo Priscilla nyumba iraingiria 100,000 ti tendone katika nyumba ka pension hau wi ka 50 guku riu irariwo na mathai gathira. No igwa ni wethe nyumba ya mbeca nyingi kana project ya mbeca nyingi. Bwana asifiwe sana. Ni kuri riu matangi kwendera maundu ta macio. Future yaku ndiri moko-ini ma mundu, uturo waku nduri moko-ini ma andu anyu, muikarire waku nduri moko-ini ma andu acio muriganitie nao. Umuturire waku ni waku wi wiki na wimenye no tige kuguoyohio ni andu, no tige kuinainio ni andu, nawe utige kurwo ni hinya, utige kwaga thayu, utige kwaga gikeno. Wihoke Mwathani maundu-ini mothe. Bwana asifiwe sana. Tiga kuona ta wonaga kamucara kanini. Asa ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai ũimbagia. Nĩ wakorereire hihi kwanyu rĩrĩa gwatuĩkaga rĩu we Stanley Imonye atĩ nĩwe ũimbagia mũcere, na tondũ tata wanyu wa kĩriko nĩ aroka na kũrĩa gĩtarĩ marigũ, mũcere wagũragwo mũnyinyi to gũtirĩ mbeca, no moko maku to nĩ marathime ũkerwo wĩkĩra mũcere tondũ nĩ ũkũimba. Nĩ kũrĩ andũ maimbagia njahi, kũrĩ andũ maimbagia mboco, ta nĩ ndendetwo ngĩhagĩra gĩtheri, ndaimbagia gĩgaitĩkĩrĩra ũguo nyũngũ na ngerwo ihithambia ĩkĩra rĩu na moko maku. Ndiamenyaga moko makwa nĩ marathime nĩ makũingĩhia nĩ magũciarithia. Mwathani arogocwo mũno. Kamucera kau ndugakaire, mbeca icio ndugacire na ndugacinyarare. Ũngĩcinyarara itirĩ ũndũ ingĩgwĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Ũngĩcinyarara citingĩgwakĩra nyũmba, itingĩkũgũrĩra maploti na itingĩgũthomithĩria ciana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Iganwo nĩ wega wa Ngai na uiganwo nĩ kiugo kĩa Ngai. No menye maandĩko moigĩte kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu, kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu nĩ kĩrĩ hinya, nĩ kĩrĩ kĩguni maitho-inĩ ma Jehova. Ũguo levo ĩyo ũrĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũrenda ũmĩgwe nawe ũhanĩte ta ũiganĩire yo, tondũ arona ta wambatire mũno. Ndũkaiganĩre hau ũrĩ, rĩu wambĩrĩrie kũrũthĩrĩria harĩa mbere ũrĩa ũgũkinya ho, wambĩrĩrie kũrũthĩrĩria hau hangĩ ũrĩa ũkwambatĩra. Ndũkamake nĩ arĩa makwendagĩra ũru, ndũkamake nĩ arĩa magũciragĩra ũru, ndũkamake nĩ arĩa makũigagĩra mĩtego atĩ ũkome. Nĩ kũrĩ andũ mangĩenda ũkome biũ, wage gũkĩra gũthiĩ wĩra, haiya ũcererwo ũbutwo. Nĩ kũrĩ andũ mĩthemba mĩingĩ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tau tũkona kũrĩ o mũndũ tangĩkena gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ,
ndigokire hunjirie tu andu a Ngai ngokira biu no tuko tugakiria mathaa na Zoom mwathani arogocwo tari wo muthenya Friday no hati guthondeka program njega ya Zoom ni nyu muri thondekaga we ni uri thondekaga nduri mundu gukugiria na tiyeja ya uhoro Ngai witu arotuteithia ari na rinde witu haria uikarire ruthiriria mbere tau ni hanjikarite ndirona haha ndingetekera na tutikung'auranio ni mothamaki ma Saitani tutikung'auranio ni mothamaki ma nduma uthamaki wa nduma ndugutukinyira ithui ikuo itigutukinyira ithui haya mundu urabatara gukua ni akue ucio urenda ukue ri kana uthire niwe urenda gikuo ni akioe ni batarite guikaranga hunjiria andu a Ngai uguo mitego yothe ya ikuo yaku ni mitegure ni thakame ya gaturume mitego yothe ya ikuo yakwa ni mitegure ni thakame ya gaturume mitego yothe ya daimono ya guthinikania wira wa Ngai ni mitegure ni thakame ya gaturume iguru riaku ona mageria gukwaririra ona mageria gukuorota ona mageria guguciririra matie gukinyira tondu wa wega no tugi wa Ngai ni kuri andu matonaga ugika wega tau ni kuri andu ona ndokira ona ndaikarira giti giki matino gwika wega monaga andu angi ndukana make ndukanagiwe wina thina na kuri mundu tangikwira thank you ona ungimuhe milioni ni kuri mundu no tangikwira ni thank you ona ungimuha turathe gigi-ini Bwana asifiwe sana we nduri kundu urathi ndukana make ni andu acio matangikuhatura ona uhatite thi gigi-ini ndukana make ni andu acio matangiguteithia ndukana make ni andu acio monaga totekaga wega ni kuri andu matonaga mundu tareka wega ni kuri mundu no ngimuika wega ati ndangiona Bwana asifiwe sana na ni muhonoku etagwo Petro na John na Evita Bwana asifiwe sana no ndonaga Sara agika wega ndonaga Mary agika wega ndonaga Benedict agika wega kana Mugai Florence mationaga mugika wega Bwana asifiwe sana ndukamakio ni andu a githemba kiu ndukamakio ni andu a githemba kiu ndureka wega umakenie ureka wega ukenie Ngai ndukanahande mbeu njuru ona gwaku mugunda kungihandwo mbeu njuru we ndukanahande mbeu njuru wina meciria mega na wina mbeu njega handa mbeu njega tringi Ngai ni athengirie tene muno ona itoi niki thiini wakwa roho wa kwirihiria ni ndiirihagirio no nginjika atia na ndingiaga gugwika wega Bwana asifiwe sana na nditigithagiria gwika uria ndireka whether we like it or not tondu ndiititwo niwe ndititwo ni Ngai na position ni iria ndugamite irugamagirira kanitha wa Ngai na kanitha wa Ngai uhunjagia thayo kanitha wa Ngai uhunjagia gikeno kanitha wa Ngai ndubatie kwirihiria Bwana asifiwe sana ni kuri andu no ngika wega atia matingiona na andu acio turiona uri ugwika atia ni gukimera macoke nda ya nyina ta Nikodemu maciarwo ringi Bwana asifiwe sana Ngai witu ni aguteithie na akuhe kuiganira nginyo na yo brother ni kuri ungihe karamu gaka na ndakwire ni thengiu tondu arona ni abatie Ngai witu ni atuigirire tha tau ni ndi my brother omwe uria nyumite thutha acokagia nginya stage ya ciringi no ngimuhe 10
nginya Saturday ringi no agakwira ni thengio thengio ciuka ciumanite thutha nginya ona nduraririkana na nukuri ungi ona ungimuhe ucio kumuhete 10 na kwira ni thengio maita 7 ucio ona ndagakwira ni thengio na muciari tumukoima ndeno onaga ni hinya wake ni hoti wake ni abatie kuheo ni abatie kuririkano andu ogithe bakiumurio nao ari na rithe witu ogwika ati ri wiurage na ithuĩ andũ a Ngai tũtirĩ andũ a kũnyua ndawa na ithuĩ andũ a Ngai tũtirĩ a kwĩikia irurumo-inĩ ithuĩ andũ a Ngai tũtirĩ a gwĩciria meciria makuo ithuĩ ti ũikare onao wega nĩ kũrĩ mũndũ na ũngĩmũgũrĩra thuti ya mirioni ndangĩkwĩra thengio nĩ kũrĩ mũndũ na ũngĩmũgũrĩra gatambaya ga ciringi 5 ati ndagĩũka nĩ ũranjĩkire wega mũno nĩ kũhe gacibu ũkarigwo kathĩ ĩno ĩhana atĩa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũguo ndũgũtũrania na andũ o ega atheri menya ũtũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu ta ũrĩa mũrũ ithe witũ Ezekieli erirwo atĩ atũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku niĩ nĩ njũĩ mũrata ũmwe wakwa ona ũngĩthiĩ ũmũigĩrĩre mirioni 2 hau ndangĩkwĩra thengio egũkwĩra Ngai nĩ ekũnjarĩirie nĩ ũkũrehe tikanĩrwo na andũ a gĩthemba kĩu na Ngai no ekũnyonetie nĩ mwĩrutanagĩria mũno na ngoiga Ngai amũrathime na amwĩke wega na nĩ nyonaga kwĩnogia kwanyu na ngamũhoera Ngai mũno ndukamakio nĩ mũndũ ũcio ũtarĩ ngoro ya kũ appreciate rĩu ũkũmwĩka atĩa no ũmenye gĩtĩ-inĩ kĩu ũikarĩire level-inĩ ĩyo rĩ nĩ kũrĩa angĩ marerutanĩria makũng'aũranie we ndwĩng'aũka nĩ kũrĩa angĩ marerirĩria wĩ kaburi-inĩ we ihinda rĩaku ti ikinyu rĩa gũthiĩ kaburi-inĩ acio marona kaburi-inĩ nĩ kwagĩrĩire andũ nĩ kwao nĩ mathiĩ kuo we wĩ mũgitĩre we wĩ mũrũĩrĩre na we wĩ mũhotanĩre Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana nĩ kũrĩ andũ meriragĩrio hĩngĩtũko ona mangĩigua wĩna homa nĩguo makũhũragĩra thimũ nĩ ũraiguire wega marenda ũremwo nĩ kwaria biũ ũthiĩ ũthirĩrĩkĩire angĩ mangĩigua ndũreigua wĩ mũrwaru matiũkaga gũkuona mũhoe mokaga gwĩkĩra ũira na makamenya ũtigĩtie mathaa maigana na matukũ maigana ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ we wĩ mũrathime mũndũ kwendagĩra ũru ũcio ũromũcokerera Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ta rĩu mwana waku angĩingatwo thukuru kũrĩa andũ makenaga mũno na nĩguo etĩĩaga na ciana no irangatwo thukuru Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tiga kũmaka nĩ mũndũ wothe ũkwendagĩra maũndũ moru menya ndwendetwo nĩ andũ othe ona niĩ menye ndiendetwo nĩ andũ othe rĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũnyonaga akaigua tangĩira ngoro tangĩtahĩka rĩu no ũmũthaithirie ũmwĩre waira ngoro ũkarĩanĩria na mahũri nĩ kwererũha tondũ ti andũ othe mangĩkwenda no ndũgakue ngoro Bwana asifiwe sana weruta wĩra ũrĩa Ngai akũhete ta rĩu reke ngwĩre wambĩrĩria kũhunjia kũu ũrahunjia no ũrĩrumwo wĩtwo pastor anga nĩronire kanitha wĩna mbia rĩu ũrenda kũhingũra kanitha rĩu onawe nĩronire andũ nĩmaratonga mũno kanitha-inĩ no ũgũcinũrwo arabu mũndũ ũcio ũrakwĩra ũguo ndarona ũndũ mwega wĩkaga
Ngai witũ nĩ akũiguĩrĩre tha na njiguĩrĩre tha. Mwatũngana handũ mũrĩ andũ ana atano, wĩna chance ya kũhunjia hunjia, ona wacinũrwo ũmĩrĩria kau ti kaũndũ ga gũtũma ũtigithĩrie. O Jusufu akinyũrũrio nĩ ihĩĩ cia nyina, na hĩndĩ ĩyo magĩtĩkia kĩroto mũyo, arabu rĩu kĩ kĩroto kĩa mbere kĩa Jusufu nĩ gĩathikĩrĩirio, gĩa kerĩ makĩigua kĩarĩ kĩnyũrũri, tondũ nake arotirie ũndũ mũritũ atĩ mami niĩ no ndĩrarotire rĩngĩ, baba niĩ no ndĩrarotire rĩngĩ Jusufu, atĩ riũa njata mweri ciothe ikĩnyinamĩrĩra. Aiaiaiaiaiaia iria akĩmũria ngorenda gũthondeka niĩ na nyũkwa nĩ tũrĩkũinamĩrĩra. No maandĩko moigaga ithe nĩ aigaga ciugo icio ngoro-inĩ yake. Bwana asifiwe sana. Nginya rota biũ, nginya andũ anyu mararakwo. Rota biũ no thiĩ na mbere na kĩoneki gĩaku, nginya andũ anyu mainaine na andũ a itũũra mainaine. Ndũgatigithĩrie gwĩka ũrĩa ũĩ atĩ tondũ ndũrĩ maranegena. Aca Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ kũrĩ ndahutirie akĩnjĩra nyinũke ngahingũra kanitha. Rĩu mĩario ta ĩyo nĩyo gweterera. Ndũgecirie andũ nĩ gũkena marakena rĩrĩa marona nĩ ũrahumbũria kiugo kĩa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 29, ona wathomo gĩtondoiraga na tũkinyĩte kamũraini kake kaharĩa ga 20, tondũ ũcio thikĩrĩriai, ndũkamake ona watondoira. Bwana asifiwe sana. Ndũkamake ona watondoira. Thoma biũ kwanja harĩa watondoira ũkanĩrĩra biũ, tondũ ũcio ona wathoma ũru, thikĩrĩriai ndeto cia Jehova. No igua inyuĩ andũ othe arĩa matũire mũtahĩtwo, ndũkamake mũthenya ũmwe ũrĩkie ũthome ũguo. Tondũ ũcio thikĩrĩriai ndeto cia Jehova, inyuĩ andũ othe arĩa mũtũire mũtahĩtwo, o inyuĩ arĩa ndaigatithirie Jerusalemu mũtwarwo Babuloni. Ũkamera ta iguai kiugo kĩa Ngai, mũrerwo mũthikĩrĩrie ndeto cia Jehova, mũrerwo mũthikĩrĩrie uge wa Jehova, ndũkae kũmaka. Tiga kũmaka Jane Kabuso kuma Gĩthũngũri. Rĩu wĩra makĩo nĩ gũcenjio, kũrĩ mekĩrĩte TV ciao mĩkarara ũguo atĩ makĩnenganga gũtũ. Kũrĩ mũtumia ũmwe wa ndomeire mbica, mũthuri njĩkĩrĩte gũtũ haha X na karitho haha. Rĩu hau nĩ ha, rĩu ũcio rĩbũ ĩyo akĩrĩ ũrimũ ũcio, rĩu nĩ ũrimũ ũcio, rĩu na ti ũthuri nĩ ũkĩgu. Kĩrĩa ũrageria kũnina gĩtingĩthira, tondũ nĩ kĩamũre. Mbica ĩyo ĩtũraga haha nĩ anjikĩirie. Kĩmwe rĩu kau nĩ kaũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ akũiguĩrĩre tha na njiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ akũhotanĩre na ahotanĩre. Tiga kũrwo nĩ hinya, tiga kũmaka. Andũ othe megerekanagia nawe, ũguo we nĩwe original. Andũ othe megerekanagia nawe, ũguo we nĩwe mũndũ ũrĩa original. No gĩkona andũ magĩkambĩria gũcopy paste harĩwe, ũkamenya we nĩwe mũndũ wa Ngai, acio angĩ me thutha waku. Nginya ona marĩtwa maya wona atũkĩte, ta rĩu harĩ makobirie marĩtwa maitũ makĩhingũra college gũkũ, tondũ andũ nĩ maturagwo rĩngĩ nĩ gwĩciria. Nginya ona marangi maya, ũkona mũndũ oya marangi marĩa me maku, tondũ mũndũ nĩ aratĩrĩo nĩ nda, ndangĩhota gwĩciria. Wona ũgĩcopy paste ũkamenya you are the original. Bwana asifiwe sana. Ndũkaigue wĩna thĩna,
na ndugate muoroto na ndukanarakario nĩ mũndũ. Na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ariũ na ithe witũ, korwo no ũmũmenye wega no mũtaũkwo wega, ndũngĩkainainio nĩ mũndũ. Mũndũ na angĩkorwo arahũyũka kũrĩ karumbeta, ndũkanamake. Mũgambo wa mũndũ nĩ ũthiraga, no mũgambo wa Ngai witũ ndũthiraga. Hinya wa Ngai witũ ndũthiraga. Nĩ tũiguanĩra. Ũguo ndũkorwo nĩ hinya na ndũkage kũrutĩra Ngai wĩra nĩ tondũ wa kũguoyohio nĩ andũ. Rĩu ta rĩu mũndũ ta ũcio agĩkwĩra atĩ ũthiĩ ũhingũre kanitha nĩ arĩũkaga rĩ, sio nĩ matharau tu. Na nĩ wona Ngai witũ ndanyũrũragio. Ngai no erekerie kanitha moko-inĩ maku. Ngai no erekerie kĩgongona moko-inĩ maku. Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. He ũmwe wagũrĩire baba wao gakari, o mũtumia twĩnake haha woro-inĩ, akĩgũra baba wao gakari, akĩmwĩra rĩu gaka baba rĩ, thiaga nako, na tondũ marũa ũkĩrĩ namo no marũa gũkerũhithia, mũgatiga gũtinda mũgĩthĩnĩka rĩngĩ gũthiĩ handũ na mami kanitha kĩu. O ũrĩa mũirĩtu eciragia gũkenia baba wao. Rĩu tondũ andũ a itũra matiakĩmenyete na baba wao mũnyinyi matiamenyete, no ririkane ndĩmũthomeirie ũhoro wa ithe mũnyinyi wa Saũlũ thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 10 verse 14. Tondũ rĩrĩa ndigiri cia ithe wa Saũlũ ciorire, Saũlũ mathire gũcaria ndigiri, na mona ndigiri itikuoneka tondũ merĩtwo nĩ ithe Joasu matigacoke kũrĩa gũtarĩ na ndigiri. Mona ndigiri itikuoneka, thikũ ya mbere na ya kerĩ mathire kũhoya kĩrĩra gwĩ Samueli, na kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga thĩinĩ wa Samueli wa mbere 14 atĩ mathiĩ Saũlũ agĩitĩrĩrio maguta, no makĩhũndũka matũkanire na baba wao mũnyinyi, akĩmũria Saũlũ kaĩ mwagĩthire kũ? Twathire gũcaria ndigiri, na rĩrĩa tuonire ndigiri itikuoneka tũgĩthiĩ gwĩ Samueli. Rĩrĩa gathuri kau kaiguire ũguo gakenda gũkuhĩrĩria, tondũ kamenyaga wa mbere Samueli nĩ mũndũ wa Ngai, Samueli nĩ arathimaga, Samueli ndahunithagia, Samueli kuoneka kwarĩ o kũritũ. Bwana asifiwe sana. Na mwana wa mũrũ wa nyina nĩ amuona, akĩmũhekerakera akĩmwĩra toka. Akwĩrire atĩa? Nĩ atwĩrire oro wega atĩ ndigiri nĩ nyoneku, no ha ũhoro wa ũthamaki ũrĩa amũhete ũhoro waguo ndaigana kũmwĩra. Rĩu mũthuri ũcio akĩgũrĩrwo gakari, andũ a itũra meciragia nĩ mũndũ ũcerire kũu, ngari ya pakwo hau rĩ, thikũ ya mbere rĩ, magĩciria kũrĩa kwĩna mũgeni. Bwana asifiwe sana. Ũkũ paki nene teyo gwakunja, mecirie nĩ ageni, mecirie nĩ andũ agĩtatĩ mokire gũgũcerera. Bwana asifiwe sana. Thikũ ya kerĩ, thikũ ya gatatũ makĩrarakwo, makĩmenya atĩ mũgeni ũyũ tarainũka rĩ, no hĩndĩ ĩyo gakaranji-inĩ gwakwo karakuoi, ngari ĩyo ĩkĩingĩragio kũu. Marokanĩire kuo andũ ana tondũ nĩ marararakwo. Twenda kũria atĩrĩrĩ ira wa ng'ania, kaĩ wagĩire na ageni megũtũra na ndũtwĩre? Tondũ rĩrĩ mũgeni nĩ rũĩ na nĩ ũhinga mũtheri, nĩ ũhinga mũtheri. Mũgeni nĩ rũĩ, nĩ tuonire ngari thikũ ya mbere, niĩ ngĩkiuga nĩ mũndũ ũcerire, ngĩona ngari ndĩnaima hau, ngĩona ngari ndĩnainũka, mere ndĩrainũka, ngari ndĩrainũka ĩ hau gũikara. Korwo nĩ mamenyete ngari ĩyo ĩgĩũka ĩngĩoneire mĩtino barabara-inĩ. Nĩkĩo mũndũ ahithaga kĩoneki gĩake, nĩkĩo mũndũ ahithaga kĩroto gĩake. Bwana asifiwe sana. Akĩmera ĩno rĩ, ĩno nĩ yakwa,
wa mbere uthikiririe statement he kere atwarithie ringi ucio no wa mbere ati ne yaku he ikire atwarithie ringi ugenda kuga wi muritu ta ngari tondu ngari no kuri rirori ucio kiakiuga iroto ingi no iguthekie urutite ku mbeca cia kugura ngari ona he mwana waku ungihota gukugurira nginya giciko ucio ni wa keri bagatatu akiuga atiriri yuka ni muone uratigirwo ni mundu ngari ya thuko koigane yaku kawatwikira mutunyani muthuri uyu gutire uraria wega ona gutire urona kirathimo kia Ngai wakana akiuga atiriri wa ugatuonia horo ithe wang'ania ugatuonia rugano we itura rini ona muthuri wari kare kwina ngari guku gutiguragwo ngari akimwira ni inyu mutaguraga ni nguraga na iguku guikara ciugo icio ciothe muthuri ucio agiciharagania na ngimuteithia guciuraganga na akirehe ngari ikigongona-ini tukimihoera na akimirutira gicunjĩ gĩa 10. Bwana asifiwe sana. No horo cio ikoe mwega muno ono muthi matire bamenya ni mwari wa mugurire na mwire ndukareke mamenye tonyo kuninithia mwana ucio ndukareke mamenye ni mwari guo wa kugurira ikara wikiriga lile ndumonire ngari ona kwajere matioi ati no hata kuruta ngari hau erehe Nairobi nayo moigaga he riu ni gugikuo rigikuagwo andu riu ni gukuo rikuagwo riu ni gukiandika ndereba riu ni twagia na gitonga guku gya gukuagwo ndamacokeirie anjuragia bishop uguo niguo andu mahana atu matikwendagira undu mwega tiga aciari wa itura nginya onani ona le muciranĩirwo. Bwana asifiwe sana. Ona ndiakwirire he mutumia warumire ngari ya mwari athiĩte akagura gakari kega muno ka Mercedes Benz nake atwarithagia kabiti akamuri haiai utwarithie kari nene mbere yakwa sio maraya waku ni wakira wakwa ni ndarega ndigutwarithia fit hahe Mercedes na kuri marathimaga tiga kumaka tiga kurwo ni hinya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno nĩ kũrĩ andũ mekuona wagũra gacati keru makanegena tiga iratũ nginya gambut nĩ manegena rĩu ningĩ nĩũracenjirie gambut iria ũrekĩraga cia black thiru ũraigire kũ to rĩu ningĩ ndakĩona nĩ hoiti magũrũ nĩ hoiti andũ meũiru mũru mũno no ndugatigithĩrie gwĩka ũrĩa Ngai acirĩire wĩke na matua marĩa ũgũtũra ũtuĩte tũra ũmatuĩte nĩ tondũ wa Mwathani ti nĩgetha ũkenie andũ nĩ ta maũndũ mangĩ njĩkaga ndiĩkaga ngenie raia ingĩkorwo ndũngenie mũndũ ni ndingĩhota no ũngĩkorwo nĩ ũgwĩka ũndũ ũkenie Ngai ũrĩa wakũmbire ĩka ũndũ ũkenie Ngai ikondo kenie Ngai na niĩ ndingĩgũthaitha haya kwĩna ihinda rĩhohetwo rĩa gũthaitha ũrĩa wandekirie no ti rĩa gũthaitha mũndũ ti rĩa gũthaitha Lameku atĩ ndakae kũraga atumia kĩndũ ahuririe rũhiũ nĩguo maandĩko maigaga akĩ rũhiũ rĩguo nĩ ngũraga mũndũ Lameku. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithie igano ni wega wa Ngai igano ni utugi wa Ngai igano ni kiugo gĩkĩ mũno na mũrũ wa ithe witũ no tige nganja na Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake ĩni ũramenya andũ aingĩ matitaũkagwo twĩ thĩinĩ wa Ngai ũrĩa we twĩ thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai ũrĩa we
twithini wotungata wa Ngai uria mutheru, Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga, Ngai wa iguru uria Danieli oigire kuria matu-ini kwi Ngai uikaraga kuo. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia. Tiga kuona mundu aita mirigo yaku yake ukambia kuigua ruo. Nimurarehire stock wengi inyu noga murendia na kamuti, tiga uiru. Ona irakiriwe uratumurite mirigo nigithina to wegai igakiaga gukinyanira hamwe akiuga ite yake rucio ri nayo gakorwo wendendia yaku nayo gaita muthenya ucio ungi. Tareke ngwire no muiye biashara na mundu nja-ini imwe ukona ndarahota kwendia hake aroka kurora haku uri urabanga agikwiraga hau na mamlaka juu yake uramukorire kiwanja-ini kiu. Tiga gwitua we niwe ukubanga nyanya uretua we niwe kuiga makorofi. Aiguire uiru arakarire uretua we nowe uikurima mbembe guku tugucikomia ciothe. Tigana na andu a uiru riu no magirio ria kana magirio thi kuri rathi. Bwana asifiwe sana. Mwetuaga no inyue riu ucio thinking capacity yake ukamenya ithi tondu areciria ta rukungu ruria thiini waru. No ngikarora mundu wa uiru matiethambaga magathera. Ndiu kana ni wamenya uguo. Mundu uria wi uiru ukuriaga na uria ungikunuha ahana Kaini. Kaini ethambaga ri na atindaga mugunda. Ti kwenda ni gutukia ithe wao wa uiru Kaini. Ono karora uria raria kiundu giaku karigwa kimenyeire ku na ndethambaga. Ni mundu uria utethambaga, ni mutumia utethambaga, ugakora nungagia maguru nginya nena thogithi agithie na maguru na njira uguo na iratu kuguru ni kuranunga tondu na time ya gwithamba ni uiru. Ngai witu ni atuteithie. Ngai witu ni atuiguirire tha na Ngai agutigithukania na andu a uiru. Ngai agutigithukania na andu a ruthuro. Ngai agutigithukania na andu aria matakwendagira wega. Ni kuri andu matakwendagira wega. Ni kuri andu matakwendagira maundu mega ona muciranirwo nao. Ni kuri iyo sister kana iyo brother ngirugamagia uyu wa maitu ni arigire aturecirie taingirire githomo kiria kianene. Ungikaigua githomo kianene ukamenya urataranirio na Beelzebuli. Bwana asifiwe sana. Na ndukana make ndukana igwe wina thina uigue uiganĩire ni tondu wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Uiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro. Uiru rwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩhĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago waneneha andũ moige thĩ gwĩ thayũ. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itheru. Ngai we oigire itheru nĩ mehia. Mũrimũ gũthũka nĩ ũngĩ wĩtagwo rũmena. Ũthũkagia irĩkanĩro gwĩka wega gũgathata mĩhĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Bwana asifiwe sana. Uiru ndukana kumakie. Uiru ndukana kuinaini na ndukana tigithirie gwika uria ureka ati tondu ndu marakuiguirira uiru. Ugukorwo wi muohe na wi mutege
nä kä gongona kä a å iru na gä a gå kå ng'aårani no karora andå arä a maragia å horo waku mekĩraga maratå marä a manene ma plastiki ekĩraga kĩa namba 12 na ekĩraga namba 4 rĩu gĩkorwo gĩkĩnene kagũrũ gakorwo gathirĩire thĩinĩ wa mũrũrũ kona hunyũkĩte karatũ kahunyũkĩte na thitarĩ ethambĩte hwaĩ rĩu atwara njukũ na kũu atwara rũmena na kũu athiĩ gũtambia ũiru waku na kũu. Bwana asifiwe sana. Na ndimenyaga nĩkĩ andũ aingĩ acio a ũiru na gũcambia andũ karagaka kanini ka mũira gatikoragwo ho na gĩkĩ kĩnene gĩa kũgũrũ gĩkoragwo kĩrĩ kĩũndũ bani. Niĩ rĩa nyonete nĩguo mahana. Ndũkatongorio nĩ roho wa ũiru. Ũkoraga mũndũ ũcio agacĩtie nginya nguo ya black tondũ na gataini ya gwĩthamba ndona gataini ya kũhũra nguo ya black ũkonaga nĩ black no nĩ ngacu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wagũrĩra mamu wanyu kamũrengeti nĩ marehire thĩna, wagũrĩra baba wanyu gathuti nĩ marehire thĩna, waga kanyũmba ka mamu wanyu akerwo na ndarageithia andũ itũra. Rĩu andũ kĩgeithagia andũ kuma rĩrĩa wakĩirwo nĩ mwarĩguo kana mũrũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Merĩo nawe nĩ ũciarĩte aku no marĩgwakĩra. Ndũkamake ihinda rĩaku rĩakinya rĩa gwakĩrwo no ũrĩakĩrwo. Roho wa ũiru ndũkanatindanĩre naguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũthikĩrĩria oiga he my brother twaka gũkũ gwitũ tũingĩ nĩ nyendaga gũthoma tũndũ twanyu tũingĩire nyũmba ĩtarĩ ndĩku bedrooms twekĩrĩte curtains handũ ha mĩrango. Oigire nĩ tũgũtũra tũtarĩ mĩrango. Haiya, Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũraga ciugo icio. Tau nĩ ndĩ my brother angĩkora tũgĩaka ona njakaga narua. Bwana asifiwe sana. Akorwo nĩ akũiguĩte kaploti na harĩa okaga ihenya abotige gwaka abotige mwako ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ abothi ũgũre kaploti karĩa. My little brother to niĩ ndihota kũgũra ndigũkũhingĩrĩria ũgũre. No ũguo nĩguo ekaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo maiyũrĩtwo nĩ wega mũtheri na nĩ kũrĩ andũ makoragwo maiyũrĩtwo nĩ ũiru. Rĩu ũkĩhithaio brother nĩ tondũ wa Kateni George Kiari. Niĩ ndĩhitha my brother ndakamenye nĩ ndacoka saiti. Hatigakorwo nĩ egũka kũrũgamia mwako tondũ hega mũgũnda angĩenda nyambe ngũre. Ndanjĩraga Ngai nĩ wega nĩ tondũ wake. Njĩraga Ngai nĩ thengio. Ndĩmũragia we nawe kaĩ wĩkaragwo thikĩrĩirie handũ kamũgũnda karendio. Bwana asifiwe sana. Na ndakoragwo na ũndũ ngoro. Ndekaga ũguo na ũndũ ngoro. Na ndaikaraga tegũgwĩtĩra kĩndũ we araiguire na tiguroka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ kũrĩ andũ anyu matakwendagĩra maũndũ mega. Ona no kũrĩ mũtumia waku ũtangĩkwendera maũndũ mega. No kũrĩ mũthuri waku wĩ mũtumia ũtangĩkwendera maũndũ mega. Nĩ Ngai atũtũrie na atũrũgamie wega. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩwona rĩu araturwo nĩ mwaka mũtinjĩrĩte mwaregire kũnjĩra mũgĩũka rĩu na gũkũ nĩ kũgung'okire. Mũnyire mũkũrigania na ikamba biũ. Tarĩkĩ gĩatũmire mũingĩrane na ũrogi wa ikamba-inĩ ũguo.
ukambĩrĩria gwetherwo maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha, Ngai nĩakũhe thayũ, Ngai nĩakũhe gĩkeno. Ndũgatigithĩrie gwĩka ũrĩa ũcirĩire gwĩka nĩ tondũ wa mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ nĩngenaga mũno nĩ my brother ũcio, na ngera Ngai amũrathime na amũririkane. Ona ndakĩenda kuona kĩndũ gĩaku gĩgĩthũka, ndakĩenda. Na ndũgathake na mũndũ ũroka gũkwĩra amba ũtigane na wĩra ũyũ ũraruta, na ndaraũrũgamia na ndĩmũthikagĩrĩria, nĩ sawa, nĩ twambe tũthiĩ handũ hana. Rĩu andũ nĩ tofauti. God bless you. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega, no ndũgakue ngoro. Ngai nĩekũndeithagia ũhoro wa andũ gũkua ngoro, no kona ta wĩ thutha mũno. Ndũrĩ thutha. Ũkĩrĩ thutha na kĩ? Tiga kuona ta ũrigirie mũno. Aca, ũkĩrĩ thĩinĩ wa Ngai ũrĩa we, na Ngai ũcio nĩ ndagĩka ĩmwe tu, ndagĩka ona ta kũbu cia kwa ritho, irathimo ciake igĩgũkinyĩrĩra. Andũ moranagia wahĩtũkĩra ha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rĩu nĩ arĩa matamenyaga twĩonea, nĩo matũgiaga na thimũ. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ twaria maũndũ maingĩ mũno, na ndũkamakenie andũ acio makũiguagĩra ũiru, ndũkamakenie your sisters in laws, your brothers in laws, acio makũiguagĩra ũiru, your mother in law, father in law, acio makũiguagĩra ũiru, ona acio marĩtie mĩario mĩritũ igũrũ rĩaku, mĩũragange thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We nĩ ũĩ kwĩgita, we nĩ nguonetie kweherera mĩtego. Ũngĩtegwo no ũkorirwo nĩ ũragũire kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai. We nĩ kũrĩ andũ maiguaga ũru mũno nĩwe, nĩ kũrĩ andũ marakaraga nĩwe, na ndũkanamake nĩ kwaga support ya mũthuri kana mũtumia, tondũ andũ aingĩ matirĩ support ya athuri ao, matirĩ support ya atumia ao, matirĩ support ya in-laws ao. Ndũkanamake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩrirĩrie support ya igũrũ ĩrĩa ĩkiragia kanua ka mũndũ o wothe, nginya ka mũthamaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu rĩ, kĩrekei tũgĩthome kiugo kĩa Ngai ndagĩka ici itigarĩte. Ũmũthĩ no kwaria twaria, na nĩ njũĩ ũngĩona ũndũ wothe Ngai agĩtũtongoria nĩ mwega. Kwĩ ngoro nyingĩ ikoragwo ithinĩkanĩtio, kwĩ ngoro nyingĩ ikoragwo igĩcokia, kwĩ ngoro nyingĩ ikoragwo igwĩte, na Ngai witũ akoragwo akĩenda gũciarahũra. Ũguo rĩ, ũndũ wothe wĩkĩkaga wĩna gĩtũmi kĩa Ngai. Kuna brother yangu aliniuliza, unaleta sukari huku unaongana ukatiwe saba ate ndukamake kana imbinya. We mukira mũgũnda waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩrabatara ĩyo yao ya inheritance, no nĩ ũkĩbatiĩ nĩ kũheo kũringana na gatiba ĩrĩa ĩku. Tau nĩ njiguaga Reverend Lecho agĩkinyĩra mũgũnda wa nakwao mena Monica. Temagairwo na kũrĩa ũguo kwa njũkĩ, he kũndũ kũthĩa igĩte mĩatũ ya njũkĩ. No nĩ gũkĩaria andũ magĩkorwo makĩaria. Ithuĩ rĩ, nĩ tũkũgairwo harĩ ũguo njigua ha njũkĩ, na nĩ ha njũkĩ matirĩ mandwara kwa njũkĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ igai rĩakwa rĩa baba witũ. Ndarĩrathimĩire my brother. Niĩ nĩ ngumagara na moko makwa nĩ marathime, na ti kũnana kana gũtũrĩka. Mũndũ nĩ atigaga, tondũ rĩu rĩ, ũnarora ũkona nĩ kamũgũnda point 3 ici ingĩ 3, kamwĩra atĩrĩ nyitithania haha na haha hanana he niĩ ũndathime, niĩ ndĩthiĩra na tũikwendia. Ndingĩendia mũgũnda wa baba witũ kaba ngũhe.
Bwana asifiwe sana. Na ni ndikoragwo kĩoho-inĩ kĩrĩa andũ makoragwo thĩinĩ wake atĩ aka no nginya ũgaĩrwo kamũgũnda nĩ baba wanyu, aka no nginya ũkorwo na iganjo rĩa gũthikũ. We niĩ ndĩ mũhonoku, Jesu Kristo nĩ mwathani. Nĩ ũiguaga ta atũrire Nazarethi ũrĩa njĩtĩkĩti, ũiguaga nginya ariũ a Zebedi matigithũkanirio na ithe magĩtega ciũngũyũ, magĩtwo mathiĩ magatuo ategi a andũ, nginya magĩkinya handũ makĩhara mũno, mahara mathira makĩũria Jesu, mwathani ithuĩ twatigire indo citũ rĩ? Nĩ kũthĩna mathĩnire, makĩona matirĩ kanyamũ. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ twatigire indo citũ rĩ, nginya ngara citũ cia ndigina nĩguo twagũrĩte goro rĩ, tũtarũ twitũ tũgĩtũtiga rĩ. Tigai kũmaka. No andũ angĩ ũkoraga mehatĩirie tũ point-inĩ, niĩ nĩ ndatigire na ngiuga enough is enough. Nĩ njohorwo kĩoho-inĩ gĩkĩ ndekwo ngatungatĩre Ngai wa irĩma-inĩ. O acio magĩtige tũtarũ na magĩcoka, niĩ ndinegenetie mwathani, niĩ nĩ ngatho ndĩracokia, nĩ ndihana Petro. Acio mathire kũnegenia Jesu, ithuĩ twatigire indo citũ, tũkarĩhwo na kĩ? Niĩ nĩ ngatho njokagia. Amen. Understanding ya maũndũ rĩngĩ nĩ ritũhaga na nĩ njega. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Jeremia andũ a Ngai, tigai kũmakane, mũtikorwo nĩ hinya, kei twĩkĩranage hinya. Mũini wa rwĩmbo oigire, ũmanagĩrĩriai rũgendo-inĩ, endanagai mũrĩ werũ-inĩ. Rĩrĩa gwĩ thĩna mũnene mũkendana mũno, na ithuĩ tũmawone ciana rĩrĩa iragerera ruo-inĩ makorwo mendanĩte, no mambĩrĩria gũtonga makamenana. Endanagai mũrĩ werũ-inĩ, kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, mũkagĩa na ũgĩ mũtikanataho. Ariũ a Zebedi matigithirio neti cia ithe, magĩtigithio gatarũ gĩa ithe, magĩtigithio wĩra wa bamĩrĩ wa gũtega ciũngũyũ, magĩthiĩra na no marathimirwo nĩ ithe witũ. Ona we umagara mũthuri ũyũ ploti nĩ ĩmwe na mũrĩ anake kenda, na we wĩna maitho makuona nĩ wonete handũ ũngĩona kaploti thiĩ ũgũre na hau ũmeherere, na ndũgagatige na condition. Hallelujah. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Jeremia 31 kamũra-inĩ ga 20, tondũ ũcio thikĩrĩriai ndeto cia Jehova, inyuĩ andũ othe arĩa mũtũire mũtahĩtwo, o inyuĩ arĩa ndaigatithirie Jerusalemu mũtwarwo Babuloni. Nĩ tũranyita gĩtũmi gĩa ciugo ici tondũ he harĩa tumĩte thĩinĩ wa Jeremia 29, na nĩ ngũcokera hanini Jeremia 29 verse 10 nĩgetha ũnyite. Haya, nĩ ũndũ Jehova ekuga atĩrĩ, mĩaka 70 ĩrĩa ĩtuĩrĩirwo Babuloni yahinga-rĩ, nĩ ngoka kũmũrora nĩguo ndĩmũhingĩrie ũhoro wakwa mwega ũrĩa ũmũkoniĩ na ũndũ wa gũtũma mũcoke kũndũ gũkũ. Na mĩaka ĩno ĩgĩthira-rĩ, Jeremia akĩrĩkĩrĩria nũ warahũrirwo. Mũndũ ũrĩa warahũrirwo nĩ Danieli, na nĩtwathomire ũhoro ũcio, nake agĩthiĩ akĩgucia gĩkũnjo. Agucia gĩkũnjo-rĩ, agĩthoma akĩona matukũ 70 mathira ũmũthĩ. Na tondũ matukũ ma 70 mathira ũmũthĩ ngwĩka atĩa? Nĩ ngũingĩra mahoya-inĩ. Danieli atua matua ma kũingĩra mahoya-inĩ, niho thirikari ya rĩera-inĩ yanyitĩire mahoya ma Danieli mĩgwate. Tondũ athamaki a Persia-rĩ matiendaga andũ aya mohoro, a media matiendaga andũ aya mohoro. Bwana asifiwe sana. Ũguo makĩritũhĩria Danieli mahoya, no gũgĩkorwo thugundo ya Danieli yarĩ theru, meciria ma Danieli marĩ matheru, agĩturia maru thikũ ya mbere, ngoro yake nĩ yamenyekete ũrĩa ĩrenda, meciria make nĩ mamenyekete ũrĩa marenda.
Ogwe magĩũka kuoha mahoya ma Danieli marutagwo wĩra wa tũhũ. Magĩũka kuoha anga marutaga wĩra wa tũhũ. Ihoya rĩa mũrũ wa ithe witũ Danieli rĩaiguĩtwo o mbere. Ũguo no tanahoya ũkĩambĩrĩria kũhoya wĩthagathagage wega, nigetha mũraika wa mbara agĩũka gũkũrũĩrĩra rĩera-inĩ, ũgakoragwo na ihoya rĩaku nĩ rĩaiguirwo tene, na gũtũmagwo araika mbara kũrĩ andũ arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai. Amen. Na kũrĩ andũ arĩa maririkanĩtwo nĩ Ngai. Ũguo ũngĩkorwo nĩ wĩtukanĩtie ũkĩambĩrĩria fasting, ũngĩkorwo wĩna rũmena ũkĩambĩrĩria fasting, ũngĩkorwo wĩna ruo, wĩna ũhingo ũkĩambĩrĩria fasting, ona ndũngĩtũmĩrwo mũraika wa gũkũrũĩrĩra, tondũ wĩ ngwatanĩro na thamaki aya Persia, wĩ ngwatanĩro na Amedia aya maritũhĩirie Danieli rũgendo. Na ndanamwĩra maingĩ ona tũtakinyĩte haha, Danieli atigĩirwo wĩra nĩ mũndũ gwĩtwo Jeremia. Nĩ matwaranĩte mũno, na Danieli nĩ arĩ na ũũgĩ mũingĩ mũno wa Ngai, na nĩ ũritũ mũno harĩ na ithe witũ, na nĩ ingiraga ũguo nani na kwĩ mũndũ twĩrĩgĩte gũcea nake ũguo, ngona ũũgĩ wa Danieli warĩ level igũrũ mũno, na ingĩũringithania na wa Suleiman, no wa Suleimani warĩ ũũgĩ wa kũruta igongona rĩgetĩkĩrĩka, na Ngai nĩ akenetio nĩ nyũmba ya Daudi. Mwathani arogocwo. No ũũgĩ wa Danieli nĩ kĩriga, tondũ nĩ ũũgĩ wa Roho Mũtheru, ũũgĩ wa mũndũ mũthamaki warota kĩroto na kĩariganĩra, onawe wanarota kĩroto gĩkariganĩra, atĩ niĩ ndotire na ndĩraririkana ũrĩa ndotire, ndĩrageria gwĩciria nĩ ngũrotete, ndĩrageria kũbuatithania kĩroto kĩu, ngaremwo nĩ kũrota. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũũgĩ ũcio nĩ wa mũthemba ũrĩkũ githĩ ti ũũgĩ wa Ngai? Mũthamaki nĩ ũrotire na wariganĩrwo, ũkũrotete ona nona no ta ũri wa kĩroto gĩkĩ nĩ ona nona ũcio akĩrĩ ũũgĩ wa igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ũũgĩ wa Roho Mũtheru nĩ ũkoragwo wĩ igũrũ mũno, ũũgĩ wa Ngai nĩ ũkoragwo wĩ mũingĩ mũno, na ũũgĩ wa Ngai tũũrutaga kiugo-inĩ kĩa Ngai. Amen. Ũũgĩ wa Ngai tũũrutaga mũgambo-inĩ wa Ngai. Ngai nĩ atũhe ũũgĩ na ũmenyo, na Ngai nĩ atũhe ũtaũku. He hĩndĩ ĩmwe ndĩrathire o handũ, ndĩrakora athuri maigana ũna, nyendaga gũthikangĩrĩria ũrĩa rĩngĩ athuri maroiga. Mũthuri makĩhana ta arenda gũteretha kanua, ngĩmwĩra ndũkarie ũru nĩ tondũ wa ũndũ ona ũrĩkũ, ũguo ũracirĩra gwĩka tiga gwĩka. Bwana asifiwe sana. Akĩnjũria haiya, kawathoma meciria makwa, ngĩmera Ngai ũrĩa mũnyararĩte na Ngai ũrĩa mũnyararaga rĩ, nĩwe ũheanaga ũũgĩ na nĩwe ũheanaga ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ wĩkoraga wĩ gĩkundi-inĩ kĩa andũ matetĩkĩtie, no ti kwĩyohithania wĩyohithanĩtie nao. Ti indo ciao thiaga gũtinda. Ngĩmwĩra meciria macio mathũku mekũrehera rũciaro rwaku thĩna, megũkũrehera thĩna, na megũtũma Ngai agũteng'erie na biacara ciaku. Ira ndĩronire ahũrĩra thimũ rũcinĩ, aranjĩra ciugo ciaku na itinanina thikũ 7, biacara yaku ũrĩa ĩhana kĩagũtarĩrie. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũhoro ũyũ wa kuohorwo mĩaka 70 nĩ ũhoro mũritũ mũno nginya na bũrũri-inĩ witũ, na ndĩrakwĩra kuma twaheo wĩyathi mĩaka 70 ndĩrĩ ĩrathira, na wĩke mathabu. Nĩ kũrabatarania hinya wa Ngai, nĩ kũrabatarania ũhoti wa Ngai, na nĩ ndaririe ũndũ ũcio na andũ aingĩ makĩtaũkwo mũno na njĩra njarie mũno, na no gũcokera rĩngĩ. Gũtirĩ thirikari ĩrĩ yoyo gũtarĩ mbugĩrĩrio, gũtirĩ thirikari ĩrĩ yathana ĩtaikarĩire itĩ cia thakame, gũtirĩ thirikari ĩrĩ yathana gũkaga gũitĩkangĩka thakame. No gũkoragwo na maruo na mathĩna na mĩgomo na maũndũ. Hĩndĩ ya Kibaki no kwagomirwo, hĩndĩ ya Uhuru no kwagomirwo, ona rĩu hĩndĩ ya mũthamaki ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ Ruto no kũragomwo. Ariũ na arĩ ithe witũ,
nitubati ko break kigongona giki na ti undu wina hitho ni undu urawona nawe na andu aria mohigireirie undu-ini uyu maria matumagwo kanuthu ona tu emoji turia mwikira onyo na mwa twikira tu zero tip uwa atakuona twekirwo kanuthu no mugambo ni mumu na ni mukinyu. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku noguo nĩguo thĩ ĩtariĩ. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 21 nĩgetha tũkinyie hau tondũ mathaa maitũ nĩ mathiru. Jehova mũnene wa ita owe Ngai wa Isiraeli nĩarĩtie ũhoro ũkoniĩ Ahabu wa Kolaia na Sedekia na Maseia o acio mamũrathagĩra ũhoro wa maheni makĩgwetaga rĩtwa rĩakwa akoiga ũũ atĩrĩrĩ nĩ kũrekereria ngamarekereria ndĩmaneane moko-inĩ ma Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni nake amoragĩre o mbere yanyu mũkĩmeyonagĩra na maitho manyu. Haha nĩ harabatara research ya maũndũ maigana ũna. Bwana asifiwe sana tondũ nĩ waigua nĩ harĩ na mũndũ ũretwo ũũ, nĩ harĩ na mũndũ ũretwo Ahabu wa Kolaia na Sedekia wa Maseia na acio marĩ arathi marĩ anabii. Nĩ ndĩrabatara gũtuĩria kĩrĩra gĩkĩ gĩkĩrĩ ho na gĩcunjĩ kĩho gĩkĩrĩ na gĩtarĩrio no nĩ ngwenda nawe ũgerie gũtuĩria na nĩ wega ona ũkĩgeria gũtuĩria kiugo kĩa Ngai ũkageragia kũringithania na bũrũri waku ũrĩa maũndũ mahana na harĩa makinyĩte. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ no tugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Mwĩrirĩriei gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na ihinda rĩa kuohorwo Ngai witũ nĩ arĩkinyĩtie na nĩ arĩharĩrĩirie nĩgetha tume Babuloni. Bwana asifiwe sana. Haha nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ megũthoma na moige by fire by force. Sisi miaka ya ukombo imeisha. Sauguo tiguo. Nĩ waya mũndũ ũgwĩtwo Ahabu wa Kolaia na Sedekia wa Maseia na mũndũ ũyũ egwĩtwo Hanania wa Azuru. Acio nĩo twĩ nao na nĩo metopu, nĩo maratũrenda. God bless you. Ngai amũrathime, tuonane hwaĩ-inĩ.